ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega na thengio muno ni guthie na mbere na subscribe. Karo Demathew ni mutumia wa keri wa late John Demathew na ni arathie na mbere guthondeka ritwa riake through content creation na thabari no akorirwo akianjiriria riria kunguyagira miaka 3 kuma muthuri wake akua, and she has been doing a good job. Kundu makambuni makoretwo makimutumira ku advertise products ciao ta migunda. Oro hau Karo ni arathie na mbere na uhuri wa biashara kuhitukira nduka ya wendia wa njohi iria twetaga Wines and Spirit iria koragwo etanitie na late John Demathew. In one of her episodes, Karo ni atariirie uria mahuraga biashara ngurani na late Demathew ta biashara ya waru, akiuga even her mom ni akorirwo agicangira we gukorwo akienda biashara iyo na biashara iyo yao ya waru gukura kuri ugaga marutaga waru kuria Kinangofu na magoka makendia Thika na icigirira ciake, na kauga ati indirectly Nyina ndoi ati biashara eno ya waru marutaga na late Demathew. Karo riu ni akoretwo akionania mbica ya her mom thutha wake gukorwo agitariria kuri followers ake uria Nyina akorirwo akiamukira ndugu yake ya Wendo na late Demathew. Andu ni marakoretwo makieterera muno Karo akorwo akionania mamu wao, tondu in her episodes ni akoretwo akigweta Nyina muno, akiuga Nyina ndamukiririo uria I expected thutha wake gukorwo agitaukwo ni ndugu yake Wendo na late Demathew. Karo arakorirwo akionania mbica ya her mom muthenya wa Mashujaa Day na followers ake ni marakenirio muno ni mbica iyo, makiuga her mom ni muthaka muno, na akauga ati ni mahanaine, na makauga ati Karo no akorwo arutire uthaka wake hari her mom. Karo on her end arakorirwo agicaption mbica iyo agita Nyina ha Mashujaa, akiuga mamie hamain, na andu aria makorirwo magicomment ni marakorirwo makitambura Nyina ta mwarimu, angi makiuga ati Nyina wa Karo ni akorirwo akimathomithia, na marakorwo nao makiuga ati ni shujaa wao ni tondu ni akorirwo agicangira hindi iria mari thukuru magithomithia, koguo kuroneka Nyina wa Karo is a teacher doing good in life. No kimurora hau ni mutimia muthaka muno, na ndeto icio ni iria itukinyeire guku gwitu. Tucemanie in the next video, thie na mbere na gusubscribe.